muthenya wa muthe twaririria uhoro wa infidelity na nitwaigua ati ni kwaga kwihokana thiini wa kihiko thiini wa relationship iria twinacio thiini wa micii tuli andu makaga kwihokana nitwaigua ni maundu mariku maratuma andu mathie njira iyo magere gacira kau riu reke tumenye atiriri tugwika atia nigetha tuhote kuhonia micii ati ona kwaga wihokeku thiini wa mucii uri nduguthira ni hakagia nondu wa gucokanirira reke tutirihendereti Milka heka undu kwendete kugweta ngwenda kuongerera uria muthuri mugi auga uhoro wa maundu maria maratuma kwi mundu umaga nja ya kihiko tondu gwake ni kwageire na ndwari na akaigua ndangikiririria na akaigua riu uria endaga mundu uyu akorwo agikena nake riu ndarahota akoima ni undu wa ndwari riu undu ungi uthukitie muno riu tukiri na makanitha mangi mataraereweka mundu agagithia kerwo ihi ona muthuri ucio akuuka na daimono no wihakire maguta maya mwiri wothe muthuri ucio nangi uka gukunyita uguo kamenya maguta maya nigetha mate daimono ona kungi ukaigua muthuri ucio araiga riu athi kunyita mundu anyororokaga ona ndari ni ati riu nake ni atigirire to daimono ni ikuingira mwiri wake riu ugakora muthuri uyu ri ni akiaga thayo ni ona gwake ni ateo riu ukona ni akiuma nja ya kihiko so ugakora maundu ta macio ni maratuma andu moime nja ya kihiko na ni no njuge ati to jeri ni iga ni maundu mariku twaguo gwika na mundu eragwo ni ine na gatiru gake mundu aine na gatiru gake kuri amwe mana korwo mundu ninge ni agicerete muno riu akiuga ahikeri riu ara compare kama na Kamjoro Otis uria kurathi ugakora ai hatiri undu kama areka ni guthingathinga ugakora mundu ucio akioya maguru eke atia athie na nie no njuge atiriri mundu ni aiganire kuguo the wagerire ri na ndwarugameire na gutiri mwihitwa warirwo ri tigana nakuo iganira na mundu aine na gatiru gake thengio muno onako na ni kuri ithomo tiguo thengio muno sina mawitikio tutigutendere ndauga atiriri ni kuri ithomo cia ku improve that is it tutiguthie na mbere kumanagia na hau ukijitao Fred ngwenda kuongerera hau ha maundu maria maumirira ma infidelity kana kwa kuiguithania kindu kimwe twagirwo ni kurora kana tumenye ni ati ciana ona cio ni ci affectagwo muno ni undu uyu tondu ona cio ni ciroraga uria mureka na maita maria maingi ciana icio wa kumenyerera cirumagirwo footsteps yaku thengio muno nditagwo Wanjiru wa Ritho na muthuri ni mugo na nimite kuria banana ngenda kuga atiriri muturire uyu ri ihiko ino ani ithu turehera ma stress tondu muthuri uyu riu njoke ndikonda gutetera riu ningi athuri muno tondu he andu mathia ningi makona ta tutirehumba uria marona bara ni ngaiga atiriri urenda njikare na kamini dress woka ni ngwikira kamini dress kau urenda njwiri thakarage ti undu ukiona wana kubara ni nguthondekire njwiri reke tutige kuheana ma stress ni tuikare uri orona na kubara ukeririria ri ukauje na mundu wakwa ngaka ungikira gaka no ngene muno na ungikara no ngene ni tukaina rwimbo rwa rwina tiriri uyu muturire ndurenda ma pressure ate ni kuhiuria ki ugikira ngia free no gecoka ukahiuria marinda ni ona no jikarire metha iguru guo nyine hiuria irindo guo aiko niguo urakenera handu ha guthi kuona na kubara ri nduoni uguku nyumba thengio muno tugitiri handereti cia muthenya wa muthiri reke turekererie nawe Peter Keiru waria uhutie horo wa effects as well maumirira na nigetha no coke uhutie tukuhonia uhoro uyu atia thini wa micii itu thengio ni wega muno moimirira ma maundu maya mothe ni tuigiaga na kindu gitagwo separation ya muthuri na mutumia ni tugiaga na kindu gitagwo ikuo between the two ni tugiaga na ciana iria ithumbukaga muno ingi ikorira waganu-ini ikagia na mahu gaciarira riko-ini na ciana ingi ikora igathie kunywa dawa cia kulevya maundu macio mothe marehagwo ni maundu maya na mundu angienda kugitira mucii wake kindu kia mbere ni kugia na ngwataniro njega na mwendwa wake kindu kingi gia keri ni kugia na undu wa gukiririria kindu kingi gia gatatu ni kugia na undu wa kwihokana maundu macio matatu mebata na nimo makaga mucii wona wagira ndeto na kuunja ugire kwi mundu uri utange guteithia ihoya riakwa ni ati twaranaga na mundu uri ungi gwaka no uri ungi guthondeka tiga guthie kuria ciuria kuri andu aria matare no hinyiririku
wa guguteithia ni uguthii ukoria ikundi-ini ona no uthie urie muhunjia wanyu na muhunjia wanyu ndari na anja we niwe ui muthuri waku we niwe ui mutumia waku angikorwo muthenya wa umuthi we ni uramenya wega ni umite nja ya kihiko itikira ni umite ndugetikire kunyitwo ni murimu itikira we na ngoro yaku ati ni nyumite ingika atia oya ikinya ria guthie kwi mundu uri ungiguteithia na niwe counselor muikare na kethi umutaririe maundu mothe wira uyu wa counseling we do it in a very private and confidential uri uguthi wire counselor ucio ndeguthio ige na hau nja na ni eguguteithia uri ungihota gutigana na maundu maya kindu kingi gia keri we mwenyewe understand the family where you come from kuria umite nigetha umenye family ino ihanona umenye uri ungiteithia mwendwa waku okorwo ni muthuri umenye uri ungimuteithia gitumi ni tondu riri ni uthire wagia ciana 2 3 4 ni kuguthie na uiritu waku ni wathirire ni uthire wahikia mutumia wa murerera ciana weka maundu maria mangi no cio guthie ugire ari muraika okiage gukorwo na maundu maya moru koguo understand your spouse ikarania nake na njira njega na muno makiria kwihoka Ngai wona mwehoka Ngai maundu macio mothe no nginya Ngai nake amugitire thengio muno mutengerio na mutengerania gutiri utahumaga thengio muno Milka Wanjiru thengio muno Peter Keiro na genera tumana uthini wa studio twaririria uhoro wa infidelity na gwihoka na wathoma kaundu na ni weruta kaundu nginya giki gwe njitagwo Njerua Kamau tabarira